Kwiragwo githomo nikio bunguro ya muturire na nikio muciari o wothe erutanagiria gutigirira mwana wake ni egwatira githomo kiria kaingi kihotithagia andu kwirugamirira muturire-ini. Mwaka wa 2005 niguo githomo kiandandukire na njira nene guku bururi-ini thutha wa thirikari kuheana githomo kia muthingi hatari marihi. Amwe a arutwo aya marikia form 4 mathiaga university kana college guthomera kothi itiganite, no mwaka makiri ao makaigirirwo thumbi. No riu nyingi wa thumbi ici ituikite o cia uge utararutithio wira, kuona thoko cia mawira nini ni gukiringithanio na arutwo aria marikia cukuru o mwaka othe metereire mawira ma kwandikwo. Ungirora mwaka ri hari icio 70 ungihora maita na ithano ni ukuona arutwo 350,000 graduates every year kuma university, kuma college na kuma national polytechnics na polytechnics na technical. Ciana ni graduataga o hakuhi 500,000. Ndarikirie degree yakwa 2015 kuria Dedan Kimathi University. Kuma hindi ĩyo nĩ njikĩtie application nyingĩ mũno gwa thirikari ona kambuni private, na ndirĩ ndafanikiwa kuona wĩra, though nĩ ndutaga twĩra ũguo twa jua kali. Turacemania na Daniel Wainaina uria wathomeire kothi ya Economics and Finance University wa Kenyatta na kigirirwo thumbi mwaka wa 2013, no kuma hindi ino ndaigana kuona wira uhutanitie na kothi iria athomeire. Ni hakoretwo hena a clique of people I included na kurora ni observe ukona ni kuri andu mathomaga mundu graduate after at around 30 years. Mundu ucio nikoragwo na ihinda iritu muno gucoka gusekiwa nginya wira. Totani taru ndarikirinde na miaka 30 na ni ukuona kahinda kau gothe kahitukite. Riu ni kindu this is 7th year. Matanya makwa mari ati muthuri wakwa no one wira kuringana na maratathi maria kiri namo ni wira ungimuhe mbeca njega cingituinua kifamily ona mundu ati no akenjiririe biashara yake. Miaka 7 kuma arikia cukuru mawira maria onaga no macibarua, na riria maga arutaga wira wa kwandikira arutwo igeranio kugerera nenda-ini. Ukona ta wathire cukuru ugitera mathaa maku thi no ukiaga mweke nginya rimwe ukeyuragia ciuria ingi nditu muno nginya ringi cia muturira waku, no ukona by the end of the day ciuria ici itire na anja. But hari andu mwe menyaga ati githomo kiria ndoire ndungiruta mutwe. Kiria gikaga riu githomo giki ni kuhuthika gitarahuthika, ati muthenya umwe ni kuri kinya hihi nginya maundu maria me mutwe wakwa mahuthike guthondeka policies na kwiyuria ciuria cingituteithia for the future. Besides asia mararika university aria marikite 15 gucoka na ku 14 13 12 ta ithuire thirikari ikoretwo ikiandika na andu maigua ngiugo magatheka makauga we ni maheni wina mo ngamera atiriri ni tucemanie handu hetirwo Public Service Commission website, tondu thiko ici thirikari ndiandikanaga tariu ni ndi minister ya githomo cikone gikoragwo ndete ta ndingi kwandika ingiuga ni ndirenda uke office gwakwa nguneana ritwa riaku Public Service Commission giti kiu ti ritwa riaku nguneana giti kiu njuga ni ndirenda giti gitagwo personal management or whatever. Riu ri gwetho andu angi riu hau niho ri ihuriria ungithio hituka ri ni ukuoyo ungiaga hituka ri gukuoyo ungi ona tutapostete ni turenda andu o muthenya ni turisivaga CV makiria ma 500 mundu tu akaingira na hau akaingira reception ni na akaneana bahasha yake ungi akaneana na ni gukaga nginya andu makiria ma 500 muthenya umwe ona tutaigite ni turenda kwandikana. Koguo no ugeciria ati muthenya ria tuiga ni turenda kwandikana ri ni andu igana mangiuka kana ni CV cigana ciguka ni ciukaga CV nyingi muno. Ohoria bururi urakura no gubati gukorwo ugithegea utonga ona mieke ya mawira, no kuri andu ingi makiria mbegu njithi guku bururi-ini ciuria iria mena ciana itari na mucokia niko mawira mathire. Kibarua kiria kiri moko-ini ma ministry ya githomo ni kugarura meciria ma arutwo na ciari kuona ihinda-ini riri andu eri hari 10 no marona mawira ma kwandikwo ofici-ini. We andu aria woi mekire kothi ya moko ri na aria we mekire degree ri ni aingi matari wira tuyurie ciuria icio na nje gukorwo imwe. Andu aria mekire kothi cia moko ati mundu ni guthondeka thitima, mundu ni gwikira mai, mundu ni kugita nyumba, mundu ni kuhaka rangi, mundu ni guthondeka ngari,
mundu nioi kwikira kaundu na moko nginya kurima andu acio ona ni mawira marathura. Kwe mabũrũri marutaga graduates aingĩ nginya gũkĩra Kenya, and maybe they have almost the same population as Kenya. Mahotaga atĩa ko absorb graduates aya gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũikarĩte ũguo? Nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thirikari ĩgĩ-take up the responsibility, na tũkoiga ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ gũ-create jobs, and then nĩ kũrĩ ũhoro wa gũ-sustain jobs icio, tondũ ũngĩ-create wĩra na ũngĩ nĩ gũkua ũrakua harĩa. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, mawĩra 68,000 nĩmo maheanirwo nĩ makambuni marĩa matambũrĩkanĩte nĩ thirikari, nacio sekta cia wonjoria hamwe na ũrĩmi ikiheana mĩeke ya mawĩra 767, nao andũ arĩa matonire mawĩra nĩ 162. I'm a certified public accountant, njĩkĩte nginya CPA 6, CPA-K, na bado I'm a undergraduate, a bachelor's of commerce, Strathmore University. Koguo niĩ wakwa thomire accountancy na niyo ndakoretwo ngĩka Radisson Hotel, na thaa ici ingĩrora future ya employment in Kenya gũtirĩ na future njega ingiuga ya kwandĩkwo, tondũ thaa ici tũtiũĩ ũrĩa COVID-19 ĩgũtũtwara na tũtiũĩ ĩgathira rĩ. Koguo thaa ici nĩ mũndũ enyitĩre handũ in terms of business, wone kanyamũ kanini, wone cia kũrĩa na cia kũrĩha rent. Initially turarĩ kũrĩa kũrutagwo Radisson Blue Hotel, nĩkuo tũrarutaga wĩra, but after maũndũ ma corona, after pandemic tũramba kũrũgamio nĩ ũndũ wa kũji-sustain na nĩ ũndũ wa family na nĩ ũndũ wa kũrĩha bills. Gũkorwo bũrũri-inĩ ũragũra indo nyingĩ kuma mabũrũri ma nja handũ ha gũthondeka indo ici nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makunderetie mĩeke ya mawĩra, tondũ gũtirĩ andũ aingĩ maraigithia rũhonge-inĩ rwa iganda na ũthondeki wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.